hingo ciothe turigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno, plenty to thank God for. We cannot exhaust, tũtingĩrĩkia marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩmo. Ona nĩ kũmwĩra Mwathani macio no manini marĩa twaririkana. Mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩthengia kinya waku ndingĩikara gathaa ona kamwe. Nĩngwenda Ngai ũmenye nĩngenaga mũno nĩwe. Rwĩmbo rũu ta rũu nĩ rwa gũcokeria Ngai ngatho, na nĩ wega nĩkĩo tugaga ona tarĩra tuoka service, nyĩmbo iria tũgũkorwo nacio cia mbere rũrĩ rwĩmbo rwa kũhingũra, praise and worship magĩtũtongoria. Rekei tũgere ihingo-inĩ cia Ngai tũkĩmũkũngũyagia na kũmũkumia na kũmũnenegia na tũmũcokerie ngatho ona mũhera wa ngoro citũ. Tiro rĩa gũthiĩ kũmwĩra atĩ Ngai nĩ ngwenda ũndathime rĩu ũnjenjerie ngari atĩ na woka kanitha haha njikare thĩ. Rĩu Mwathani ngari ĩrĩa yakwa nĩ ĩkũrire, nĩ ndoka gũkũ nĩ ũrona no nĩ niĩ kĩheo kĩrĩa kĩa goro mũno na kĩa bata. Recognizing God. Na rĩu tũgathuraga nyĩmbo ihana ũguo na nĩcio ikoragwo irĩ njega mũno, tondũ tũrigicĩirio nĩ mawega ma Ngai na irathimo ciake. Point number 4, it reminds us that God is the creator and giver of all gifts. Na haha nĩ ngũgwetete na tũkaririkana kĩheo kĩmwe kĩrĩa kĩa goro na kĩa mbere na kĩnene mũno nĩwe ũguo ũkĩte haha. Rĩrĩa wokĩra wĩtoro kana ũrĩkũ, carry yourself, ugacoka ũkongererwo na tũkongererwo na ngongererwo iheo ingĩ nyingĩ mũno na irathimo cia Mwathani. Is the giver of all good gifts. Thaburi ĩyo ya 105 koiga nĩ mwega wendo wake na wĩhokeku wake nĩ wa tene na tene kũrĩ njiaro na njiaro. Ũcio nĩ mwĩki wega. Human point number K. Number 4. Number 5. Roman 5. A heart of gratitude reduces the looms of complaining. Rimwe tũngĩaga gũkorwo tũrĩ na ngoro ĩrĩ na ngatho, tũiyũragwo nĩ ngoro ikuanĩtie, gĩkoro kĩrĩ ho kĩmũthemba we kĩritũ gĩa gũteta gĩa kũng'ung'ura gĩtonaga wega ũrĩa gĩkagwo nĩ Ngai ona andũ. Ĩyo na andũ ĩrocio mũriganĩtie nĩ Ngai ona andũ, gĩkoro kĩrĩ ho kĩritũ we. Angona nĩkĩo kĩrainĩirwo ũyũ mũtũrĩre ndũkwenda ma-pressure. Gĩtuo gĩkũrũ kĩrĩ na ma-pressure marĩ ũndũ kĩhana hĩndĩ ciothe nĩ ta kĩmbaruni no gĩgũtumũka ta kĩmũbira we, kĩragaragara ũguo tu ta kĩgaragaro gĩtagũthiĩ wega tu gĩtarĩ na mũtaratara. Nĩ tweheragĩrio gĩkoro kĩu kĩritũ, ngoro ĩyo nditũ, tũkagererio tũkaheo ngoro ĩrĩ na gĩkeno. Iyo Paulo arera Athesalonike mweri wa 16, rejoice always, kenagai. Ngoro ĩyo ĩgaikena ĩgaikara ĩrĩ njega, ĩgacokeraga andũ thank you, thank you, ona matoĩ magacokerio ngatho tondũ ngoro ĩyo ndĩrĩ na mwĩgatho. Number 6, it makes the enemy free. Nĩ tweheragĩria thũ nyingĩ cia mũtũrĩre ũyũ ona Saitani, tondũ nĩ iratũtwara in the presence of God, igatũtwara kũrĩ Ngai na kũmũkumia na gũkaigũra rũgoco rwake, gĩtĩo gĩake mĩciĩ-inĩ gwitũ, mawĩra-inĩ. Tondũ tarĩu arĩa andĩke tũrenda ciringi ya Kenya o ũrĩa ĩrambatĩra twambatĩrio mĩcara nĩ gũkũhotekeka. Andũ arĩa andĩke mkono juu ndĩrĩ ũmwe wao, tũrenda tuongererwo
nginya te tukage gikombe giakwa nä kä mbemba-inä gutire mwandäki ta ũcio gutiri ona arĩa mwandĩkanĩte nĩ muoyo ũguo tũrĩ tweheragĩrio thũ nyingĩ mũno cia kũnina ngoro citũ itikagoce Ngai na imũkumie ona Saitani, tondũ where God is thanked and praised, ona Saitani na maroho make nĩ magaga kanya. No kũrĩa gũtarĩ ngatho ona rũmena na muku na ndũ nĩ cihũragĩrĩra. So it makes the enemies free. Number 7, tondũ maũndũ nĩ maingĩ nĩ tũhingũragĩra mĩrango ya irathimo nyingĩ ciake. Thaburi ya kana mũhari wa 5 koiga wĩhokeku wake nĩ wa njiaro na njiaro, wega wake na wĩhokeku wake nĩ wa hĩndĩ ciothe. Tũgathiĩ na mbere gũkinyĩrio irathimo ingĩ nyingĩ nĩ Ngai. Ĩyo nĩyo ngoro ĩrĩa Ngai arenda, na agĩtwĩra twĩamũre rĩ, ũguo nĩguo ĩgwĩka. Agatwĩra nĩ ũhoro wa gwĩthurĩra, kwamũra, gũtua itua. Twĩkage ũguo mahinda mothe, na nĩ ĩrĩ na hinya. Maũndũ macio 7 ndagũgwetera tu nĩ manini mũno, nĩ maingĩ otoguo tũtangĩhota ku-exhaust irathimo cia Ngai na mawega make. Koguo rekei tũkage kũrĩ we, tũkamũinĩra nyĩmbo cia kũmũkumia, mahoya-inĩ maitũ tũkamũcokeria ngatho, ciugo citũ cia tũnyua twitũ rĩ, kũrĩ andũ na kũrĩ Ngai rĩ, tũkamacokagĩria ngatho. Na twauga iheo nĩ nyingĩ na irathimo nĩ nyingĩ, na kĩrĩa kĩa mbere na kĩnene mũno nĩwe. Koguo rekei twĩamũre mahinda mothe, na let's live as joyful people, tondũ andũ aya ona nĩ akeni, tondũ nĩ twoiga harĩ gĩkoro kĩho kĩgaragaro kĩa mũthemba meheragĩrio gĩkoro kĩritũ, na magatũũra makenete. Mwathani arogocwo. Rũgamai tũhoe. Tũtongoretio mathoma macio twathoma mũhari wa 21b Athesalonike wa gatano, Athesalonike 5:21b roiga atĩrĩrĩ, tũrũmie marĩa mega, ũndũ ũyũ nĩ mwega. Ũndũ wa kerĩ mũhari wa 23 koiga atĩ nake Ngai mwene thayũ aromũtheria o mũthenya kwa mũthenya. Gĩa na ũhoro wa kwĩra Ngai ũndũ ũyũ mwega. Ngai nĩ ngwenda ũnyamũre oro rĩngĩ na ũtherie mwĩrĩ, ngoro na meciria, tondũ nĩguo ciugo cia Ngai thĩinĩ wa Thesalonike 5:23 ĩroiga, as we make a personal prayer, hold on to what is good. Tũrũmie marĩa mega, tũthingate marĩa mega, nake Ngai mwene thayũ arotwamũra o mũthenya kwa mũthenya na njĩra ciothe, ngoro citũ, meciria ona mĩĩrĩ, thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Thank you Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa ũraruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thank you nĩ wega waku Ngai na irathimo ciaku mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona gũtũtua ũtũmbĩte ũguo Mwathani, gwatũtua andũ aku na ng'ondu ciaku cia kwĩrĩithĩria. Kĩheo kĩrĩa kĩa mbere na kĩa bata na kĩa goro mũno nĩ ithuĩ ũguo tũtariĩ. Thank you Ngai witũ, nĩ tũkũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtwerũgĩria ngoro ĩno, gũtwamũra oro rĩngĩ rĩu tũrũgamĩte mbere yaku, nĩgetha Ngai witũ tũthiĩ na mbere kũrikĩra na kũgacĩra ũtungata-inĩ ũyũ waku wa gũgũcokeria ngatho. Twehererie ngoro icio nditũ, ngoro cia kwaga gũkira na gwĩcũrania nĩ marĩkũ ũtwĩkĩte Mwathani, ona ũrĩa tũtariĩ, tondũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ ũguo ciũmbe ciaku.
kuria mwathani twanagwa na tukaga guka mbere yaku na ngoro eno urenda tuthie na mbere kugacira na kwaga kwiyamura na gutua itua riu ria kwiyamura mwathani tukuhoya uturekere tondu twanaga kuona mawega maku maria uturigiceirie namo na maria utwikite mwathani ni undu wa kurora maria twagite na tutari namo kana maria magite guthii uria tukwenda kana gukorwo ni mahinda maria tutakwenda mwathani ni tondu wa uguo renew our spirits this afternoon, O God, tweruhirie ngoro citu na maroho maitu. Crown us and clothe us with your peace and joy. Tuhumbe wendo waku mwathani, thayo na gikeno giaku. Tondu ni turoimbura na tunua twitu ni tukwendete mwathani. We love you, God, and we need you, God. Na ni tubatairio niwe o muthenya kwa muthenya. We therefore give you thanks. Ona kungikorwo kuri ngoro ingirire murango uyu mwathani iri na moritu migarure mwathani nigetha yambe igukumie tondu tutwetagirira tugukumie na tukugatha na tugucokerie ngatho maundu macenjie na magaruruka indi ni utungata ukoragwo twetereire mahinda mothe. We lift this heart unto you. Kwikorwo kuri na ngoro iragukaira mwathani namo moritu macio tondu ni maroraga mwathani no karuta wira uri thiine witu kwigocithia umoerere mwathani nigetha ngoro ikote gukugatha na gugukumia. You alone is worth. We nowe tu wagiriire gitwarane na ithui no thi na mbere gutwitikira na gutuyokia tukiamura oro ringi ona tukiinuka tugikugathaga na tugikumagia tugikuhoyaga wamukire ngatho citu ni micii itu mawira maitu ciana citu aciari aitu Ngai witu aria twitanetio na mawira maitu maundu maria utuhete riera riria turahugia gutuiga muoyo turi igeo ciaku iria cia goro na cia bata tondu watumbire tugukumagie na tukugocithagie mwathani ritwa-ini ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru twahoya na twetikia, amen. Mwathani akurathime Reverend Ethan ni undu wa gutiririkania ati ni tubatie guikara tugicokagia ngatho mahinda mothe. Thank you so much na kuria utungataga Ngai athie na mbere agikuheaga hinya. Ndona ta twarikia na tukurugama tulindwo rwimbo 307 udongoria Mwathani Jesu first stanza tuheo kirathimo ni mutungatiri 307. Udongoria Mwathani Jesu ndemugeni werũ-inĩ ndĩmũhũthũ mwene hinya itanaga kwaku we mũgate wa igũrũ ngonia ngoro yakwa tutongorie no twarane na ithuĩ mwathani tugicoka mĩciĩ-inĩ na maũndũ mangĩ matiganĩte ma mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ tũrathiĩ ona bũrũri-inĩ witũ mwathani. Mwathani atwarane na inyuĩ, mwathani aromũrathima, mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake, arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyĩrie wega wake ona thayũ wake. Thayũ ũcio wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na meciria manyu
nigetha muture mwendete mwathani na mumumenyete. Nakio kirathimo kia Ngai ithe witu ona Mũriũ na Roho Mũtheru kirotwarana na inyuĩ muri mĩciĩ-inĩ, muri mawĩra-inĩ, kuria guothe muri. Kirathimo kiu kiromukinyirira na endwa anyu. Kirathimo kiu kirotuika ugai wanyu mahinda mothe kuma riu nginya tene ona tene. Amen. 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 Tumefika mwisho wa ibada. Tũgũmũcokeria ngatho ageni aitũ. Kanitha wa Membli nĩ twamatũma na ngeithi. Please, Happy Valley, Ithanga, Trinity, ageni othe mũthiĩ na ngeithi citũ cia kuma kanitha wa Membli. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũshirikiana hamwe na ithuĩ. Mũgĩe na wiki njega. Tũkũrĩkĩrĩria na rwĩmbo rũ 307. Shalom. Gĩthima kĩa maĩ ma muoyo kĩro